Ndege cia ukuui nĩ ithiĩte na mbere ikiongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ andũ aingĩ kũhĩmbĩria ũkuui wa ndege nĩguo gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte, no ũrĩa ndege cirongerereka, noguo mitino ya ndege yongererekete. Ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũkuui wa ndege nirwirite Akenya matigakorwo na thengia ya mitino ĩno, amu kũringana na riboti cia ũthuthuria wao, bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makinyanirie ikiro itiganĩte iria igathĩkĩtwo nĩguo gwithema na mitino ya ndege. There is no local standard for aviation, by the way. There is no Kenyan standard, or there is no other state standard. There is an international standard for aviation. The average effective implementation in the world, now we are encouraging states to become above 60-65, right? Kenya is above that, and Kenya is doing well in that regard. Atongoria a ruhonge rũrũ rwa ũkuui marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa ciana wa gũthomithia ciĩgiĩ ũkuui wa ndege mwena-inĩ wa Juja. Wendo witũ mũnene nĩ kuona atĩ ciana citũ nĩ ciamenyithio ũhoro wa aviation, ũhoro wa gũtwarithia ndege marĩ anini, na makambĩrĩria kuoya ũhoro ũcio marĩ o anyinyi, nĩgetha magĩkinyia mĩaka ya kwandĩkwo mawĩra magakorwo moĩ maũndũ ma gũtwarithia ndege, gũthondeka ndege na maũndũ ta macio. Arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ wa Juja wa gũthomithania ciĩgiĩ ũkuui wa ndege nĩ magĩte na kanya ga kuonania na gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthoma kũrĩ ageni arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Kiraniro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.